O muthenya wa ira ndikuria radio ni ngogoyo ni ndiranagirira ati rucini ruru tukorwo na mheshimiwa JB Muturi niwe spika wa bunge ya bururi na ni umwe waria maretha giti gia president wa bururi wa Kenya gutuika president wa gatano wa bururi wa Kenya na ni wa kiama gitagwo DP kana Democratic Party kiama kiria muwi kiarugametie president wa gatatu wa Kenya niwe mwai wa Kibaki. Spika JB Muturi akirego ku studio nigetha twarie cia uteti na utongoria bururi-ini aumete kuria county ya Embu. Ungikona kiuria o giothe ni giuke, namba yako ya SMS ni 22488. Mheshimiwa JB Muturi, spika wa bunge ya bururi, geitheka na karibu sana Inoro TV. Thank you muno wako kuweka mweke gaka kwarania na rwaitu neguo thengio na ndamageithia rucini we mwaro we mwega good morning asante sana nundu wa guka na ngwiciria ngwanjia na cia ikuhe cia ikuhe cirauga atiriri na nie ni ndironete ugu haria muthaiga ni ndironete billboard yaku nene muno hau wekirete hau no kauga Kenya kwanza ati kwi andu maroire Kenya kwanza kuma kuriwe. Thank you muno ndwakiria kiu tondu mundu ajuririe ira ndikuria Nyamira ndiakiuga riu ri tutikurwira kaundu kau tondu nigetha njikire phrase iyo ri ni conviction yakwa ni witiki wakwa wa ngoro ati ithuĩ turetha utongoria kindu kia mbere ni bururi witu tondu ithuĩ ni tuguka no tuheho ite ciothe turahoya no tumenya no tugehera guku no bururi wa Kenya ukone go mbere ni ugutura mirere na mirere bururi mbere ithuĩ turi hinda ne tugathie tutige bururi. Speaker Justin Muturi ukoretwo speaker wa bunge no ito tamu ici cieri cia president Uhuru Kenyatta riu ni urenda gutuika president wa gatano wa Kenya. Hihi niki ni itumire ko niki wonete gigatuma wende gutongoria bururi uyu na tungihoka Muturi niki wa mbere no nyende kuga andu aria matanjui hihi rwi thirikari ni yahonge itatu rũhonge rumwe ni rwa executive ni rwa rutongoria ni president rwa keri ni rwa legislature ni bunge na wa gatatu ni rwa judiciary magoti-ini. Justin Muturi ndambiririe wira wakwa wa mbere igoti-ini ngiruta wira igoti-ini handu wa miaka 15 makiria we jaji the magistrate giukira ndutite wira kura wetagwo Bungoma Busia magoti mutu watu tuothe twana ku giuka haha kwi mucii githunguri kia Wairera gikara ku 365 days gima hau ni ora darutire wira ati thutha wa mieri 6 kura ndera gukwena wira muingi uria wari registrar okire ku akimaka ekora borithi mareaga macira kiroko gamuria kana mena ira hau tuciro icio tunini ugetuika Hell Station area atira kuringana kaira kau geta more challenging getuika kaira kau dario mwanake getuika Hell Station ya Thika na ndu wa miaka yakwa hindi yori andu aria twari nao magoti-ini ni manegenire makiuga mundu ni munini na Hell Station ine na muno yagi gukorwo ina andu angi na station hiyo ni ndi mu Africa wa mbere guthie kumirugamirira ni ndarugamirira Thika yothe magoti make magatundu makandara magithimani na ngiruta wira ku handu wa miaka 3 na nuthu ningi ni undu wa wira wa ndarutire gwituika kuria Machakos kwa ina ile yetagwo ile tutura nyo muthu twaragiriria magoti-ini backlog ya machira makaingi makomereire ku maingi muno miaka na miaka na kwanza ndathie ku Machakos tondabete kurega ngiuga ni ndigutwika riu ni gutwika ngine pi guku Thika ndoka niguo ndathondeka na ngere discipline mwenene muno andu mari mene ya Thika hindi yo ungimoria ritwa riakwa na makwire ucio ndari itheru
gire discipline no gutire mundu ore ni thina ati ni undu wa atare kihoto no kurumira watho thika tauni ikagia discipline mwenene muno ndathi Machakos ndamakire muno ati ndakorire macira andu maturaga rumande ni undu wa macira majirie 1984 84 ni ndakinya Machakos 1990 84 ni ndare Bungoma ginyamire mwenyewe ngimaka giaje nige o kawaida gakwa gita majisera mari ku ni ndarugamire wikamba ine guothe riu ginya Kitui ni ndare mundu riu orugamire ku guothe yakangurura ku magotu ngituothe gita andu akwa tukia gimoni ni uri adutaga wira otore wekete thika na githunguri na nakura kungi Bungoma mawe buye na thutha wa mwaka umwe na nuthu registro kire ku akimaka kugu ndia na historia no do kuonania riri nie kimugirukire anye undu wa mbere gutumikira andu tondu na ku igotini no gutumika urarutira andu yo guthii gakora mundu atuire rumande mwaka na mwaka na cira wake ndu wathikiririo na hii mundu ucio ri thutha wa horo ni akarekererio mundu ucio ni undu muna mundu muohe na ti wega koni ni ngoragwo na ngoro ya kwenda gwika haki naguo nakio nyerete kiama kia DP tukire gihoro wa haki umoja na haki good gima ku gioka Nairobi ninge ngiruta wira piu thawo horo niguo ndecirie riu tondu ndakiurangagio ni andu na kugura gicagi ngeingire thiini wa siasa na ku siasa-ini no gutumikira andu na gwiciria andu mangiurio andu aciakago ni muthu ni aingi muno maturaga maragia niguo mauga ki kwi ma project maingi muno na ndari umujumbe backbenja no ndu mundu ni kumenya ni ukamenya tucira twa thirikari ni ungienda gaka ni ho guthie to gutindaga haria igoti haria bunge ati no ciurio roria kiure kiuroria ri mundu uri agacokia ni minister no minister ndari hindi agako kwanyu agathi kwanyu gicagi guthi kurora niki uri ororia kana hena darasha gacira gatikega kiure kiwona oreria guku Nairobi ri mundu agacokia ni ofisa wa thirikari uri wikure uri wi ground ko no nginya ukamenya ukaje kure athi nigetha anzora gioka kureho guku ri wewe mwenyewe ni influencete nigetha haria ena mahitia bali magicorrectaga na minister mwenyewe agicoka gucokia guko ne gukoria athi hekahinda heka undu gatari ona nijaririe na mheshimiwa na niye tuhe kahinda riu ri experience iyo ri ndi mujumbe ndarutire wira ngithurwo ria keri ni ndari whip opinzani twina mheshimiwa Uhuru Kenyatta wa thini opinzani leader of opposition ani de whip ndo mwarekano na ndio naguo ndatwikire chairman ninge wa kiama giki gitagwo Public Investments Committee na ngeruta wira ucio ri he maundu maingi muno ndonire na ngiona auditor general yarehaga report njega muno na ithuĩ kuria bunge tugoka tugacirithia andu acio no haria yetagwo implementation ya recommendation no ena thina hau nĩho hena thina na tondu thina uti wa quality wa ati kindu Muturi arenda kia mukori ni uro wa muingĩ ri riu ndarora maundu macio na ningĩ rĩu kuhũra mĩaka 10 ta Spika maundu macio no ndiramona riu rĩgakiona atiriri tondu ndaruta wĩra honge ici igĩrĩ ri ndũkĩreke no niĩ ndĩrenda gũtũmĩkĩra Mũkenya tukirekeria haria riu nigetha riu maria nyonaga andu aya makorwo makinegena makiaria uhoro wa magoti ndina experience iyo ni njui ture guku riu kwa bunge na kuri njui igiria riu nigetha Mũkenya amenye utigetia ruhonge rumwe uthie kiria yothe uthunguke thiuruke biu honge ciothe cia wathani good tareke hihi tumenye hindi wari kuria Ciakago ria wari mubunge wa Ciakago ni undu uriku warugamiria naguo rira wainuka kuo uroraga undu ucio gagukenia undu umwe wikaine ni ati gutire na gugithiuruka umuthi gutire ka market ona kare ka nduka emwe thiini wa Ciakago ino wakihinda riakwa ria representation irio ratumikagira andu Ciakago itekirire thitima arafu tucira tuingi muno ndahingurire njira ni uthiaga ikahingurwo cia kurima ria gwokire cia twarehirwo CDF
andu ni medire guthie kuruta wira na moko na ni undu ugu andu kona magiuka ingi muno makero ukundu mere tuhingurire gacira tuhingurire haria no horo cio ri tundu ni ndo ni woro mwega muno tondu makajia magethondekera no wa mariki oguo ri ndwe no amegire thini wa maintenance normal maintenance ya thirikari kurugura utarari njira ri ukagia njira umuthi uyu tucira tu ni tuingi no tora twekire todo twetagwo missing links guku Nairobi yona tutathithie mutweithie muno ona kule no gukuhana arabu tucira tungi natuo era ugiuthie kuciakago ukoria ugiuria andu njira ino ethiaga miru igera iria handu etagwo iciara yo muthi uyu andu ni maturaga mahete gitio muno ni wa wira ndarutire haya good hedo wari mubunge wa Ciakago iriwe we speaker wa bunge ya bururi county yaku ya Embu hihi ni ule do speaker ri ndari handu arugamirire hagu ati representation tondu kuria thini wa county ya Embu ri kwi constituencies na kwina ajumbe abunge mathuritwo kundu kwina governor kundu kwina senator riu speaker tiga no athire kundu kungi agathia na njira ingi akahoya kaundu akauga gatwarwo kuria riu nduri hindi ungituika ni uguthie tondu riu wathie kwaririria ri mujumbe nake ahota kuria kawoka kuingira wira wakwa ti wega ni nyenda kwe andu ara mathuritwo heshima yao ya kuruta wira good thank you ni mokaga kaingi agere moka makajira atiriri aha na hari ni twa ihigishe wendu gikio kaundu mundu wa muci no na ndeka twekuo tungi twa muthemba ucio ni urita ndienda hauthie kwigatha tumandu twa muthemba ucio twekuo na ni moya ajumbe acio magoka makajira weko na gathie gamera ni ngire mugateithania gamera ati inywe ni nywe athure mwakinya mwathie kuria ri ni wira wanyu inyu murutire wira ucio haya good Njoroge wa Githinji ni agutigete ajira nguri mwashimo wa JB Muturi kiuria kia oguo wiriga kuga muri aingi murathi guthaithana niki murathi guturia maru niki andu a Mount Kenya kamugoro ucio ni oro jiguite ukithinia muno akiri-ini ciakwa na ona itarathie kwaria hau ri ni ngucokia kiuria kiu no ndira gwicokia na example tondu kuratuika kwina kindu kiretwo ndiu ciama ici iratuika cie mbere muno ira ri ndionio umwe murengo makiuga ati maenda ukahotana na 70% na gataratirie mena aroire ri aroire ri aroire ciama no ithui turoyo o kamwe ni oe moyo kamwe umenye you be hanging separately kaida gakinya we githungu kiugaga mutere hamwe ri we kaba kukorwo mwe hamwe mwe kindu kimwe aya maroiro ciama ndikari kama muno to na rekoratuika ni iratuika ni retikirwo ici ni ciama no guku gwitu ciama citu gatuika ati ni cia ukabira oke we mundu kiumbe we mundu we oke wika tondu na kwa wika ri okamwega koya gwa kahuru gegaika niguo guthiaga no ningire ona murengo uyu ungi naguo ri umenye ndiu niki ithuĩ thĩinĩ wa Mount Kenya tureyuria niki niona kama karajirio muthenya ungi karetwo DAP ni ya Eugene Wamalwa na Munyinyi thuĩcio ni aratakwa no ndiuga andũ ni mohigire matinathie kuria nyamwe ĩno iretwo Azimio ta ajumbe uria ithuĩ tukuĩtwo turogotetwo guta ya mutari kuria ta mai matheru kuhurunjwo niona kinya na mathi mathondeka no thirikari ya mateithirie mathondeka kama nigetha magithie kuria ri mathi mendu mekindu kimwe tondu wi kiama ri ni ugwitwo metha-ini no utari kiama ri ona tari tuge ri aitu ala marauga mena kuge uraigwa ri magetwo metha iriku ara magetwo metha ni aeri marokire to ni ciama matigetwo tondu mena umwe na jumbe 12 ukina na jumbe 18 no magetwo maretwo meki me ciama ni institution ti individual oya gathia gacira atiriri nyiri kiama giakwa niki kiho mundu oragia what is there for me what is there for us as a party ithuĩ ri tugetagwo mujumbe waku na ukaria okay thie
ni muno girie Mheshimiwa Muturi na njira nguhiri kiama kino ritokira mundu kiumbe absolutely na nokio katiba ya bururi uyu yaheanire twite katiba ya ya recognize oro wa ciama ino ni yaheanire hinya muingi muno ituike ciama na githungu ciitagwo institutions of public governance nigetha tungioka to aggregate maundu maitu interest citu hamwe tu yandu akirima ura tungienda guthi kwaria nake tuguthi tukimeraga riu ri ithuĩ turendo no toro ithuĩ tu yandu arutie turutagira wira witu yandu athukumi na ithuĩ nikio nginya ona economy no ri nikio hara tukimenyitiriire GDP contribution yitu ya GDP ya bururi riu tungituika ati interest icio ciothe ona tutie no tikwenda kugeta ajumbe na maritwa no ningiri riu tondu mathiete uguo ri no urugamirire interest citu as an institute as a region institutionally how ne odirauga atiriri tafadhali andu aitu na riu tuge koyani ati uyu ni ukabira acio mathore ucio ni wa Marwa na wa Munyinyi acio ni iyo ni Bukusu uyu ni Wetangula Ford Kenya no Bukusu na othe ciama uyu ungi ni Musalia Maraguri aito Western area no ni maretikirika acio ti kabira mathoreka ciama ciao ti kabira niki gutuika kiama kia thiini wa Mount Kenya nikio kiri no kabira nikio kiri no kabira ningiri kai twaria kai siasa kiriki yeti interest citu aiko tutirarora wa interest citu no mundu atwiragia ati angai uyu ni ukabira mundu ucio twagwa tumwihuge muno naguo haya riu ri undu uyu ni umirite no karehe jatukano ndikana we ni mionete guku Mount Kenya tukaigwa ati kuri na Mount Kenya East na kuri na Mount Kenya West na ningurikana Mheshimiwa JB Muturi ko hindi watwirwo mwaria wa Mount Kenya no gitoro ginya kuria mukuru wa Nyagathanga na andu makiambururuka makiana tamararigana no horo ucio kungikwa atia nigetha mucire mwe kindu kimwe Mount Kenya kiajugie horo wa o kaunduri ehare wajagia naguo ni ndambite gukorwo ni athuri maumite kona ciothe cia Mount Kenya na ria magorire ndameri makinjira ituhana atia rurire rwitu kana ruikarire huru hetui kana twende ka twenda hakinya haria mweri kenda wena nari ni ugathuranwo na muthuri mwartha witu Uhuru no nginya kainuka ithuĩ tugatigwo atia athuri acio makihana ta marenda kuhe jukumu ngimera mugwika uguo to nie uria njitikitie Muturi ni wega muno andu gukorwo makiaraniria ngimera mugwika uguo kumutuma uguo mwoka mucoke muthie mugerie kwaria ni mukioya atongoria itu ngania muthie mukimaragiria nigetha mundu muigue maoni make uguo mwajuria ti uru no ni ndamwira ndikwamba gwetikira o uguo abai mucoke mukiaragie na ni ri mundiga nyambe turu ngiguku ebure na ni njarangie na athuri guku njigura marekate mekunjira nigu ndajirie consultation icio na atongoria othe ara mena kuu ni moe thabari atwagerire nginya kiuma Embu githie kuria Meru Njuri Njeke kiama kia Njuri Njeke gitagwo Njuri Njeke Supreme Council of Elders ati maruta itua yao no ndu na Supreme Court na wage gerie gemera oguo nderete athuri acio maumite miena eno eke yothe kimera nigwenda mwarie na andu aitu muigue ni atia na marĩkia kuruta wĩra ũcio rĩ nĩ macokire magĩtana mũcemanio tuothe rĩu ti east kana west ithuothe hamwe na gũkĩaria gũgĩtuĩka rĩu ũrĩa gũgũthiĩ tabarĩra icio othe iria ciĩkagwo tũkĩanjia Embu gũthiĩ kũrĩa Njuri Njeke na marĩkia rĩu acio rĩu a mwena wa Njuri Njeke na Embu rĩ magĩtuĩka no nginya ma escort
ikunyumagaria tutamanie na aya angi macemanie me athuri magicire tondu ndio ona ngemi ciumaga na mucie exactly ni ukirehwo ni athuri akuma mucie exactly na riu tuoka uguo ni magiukire gugituika athuri maria makiuga no oro ni getho unyitanire ri no nginya ukirikirire kuria mukuru wa Nyagathanga na juge ni ndire na dikire na ndwire ru ni ora dikio diakio ura guthia maundu macio mathiaga no we ni gutongoria uratongoria ni gutongoria uratongoria yes no ni ndacokire kuigua kwari na ngucanio no yari uhoro thina ngweci yari competition yo tongoria thini wa kiama gia athuri no ti Muturi acha ona nginya muthiu ona acio matwigane mareire inegene kana ki riu muthi uyu mahuragira thimo makanjira Muturi tafadhali umenyere ruriri no ukinyire o hau nikio itari dauma hau tondu riri athuri ni maheire manto wira na responsibility no responsibility yo daheirwo ti aguthie gwatha andu acha ni aguthie ugathikiriria na nigetho ukahota kwaria maundu mara makonie na ukamatara na nikio tari urona ngoretwo no horo muritu muno wakuga atiri tafadhali twirorere rwa Mount Kenya twimenyerere turore wega maundu ura maragithie tutigetikire gukorwo tukugayukanio tondu urumo witu niguo hinya witu andu ni urona ta makaria kimwe ta magacoka mwena umwe ni nyonaga andu aitu ni andu oge muno na ni maiguaga ni kuringana na nyonete miaka yogoretwo thini wa siasa na gutumikira bururi na gutumikira andu aitu ni andu manyitaga maundu na hinya muno no ndui andu maotha gwiciria riu wathii watengera guku uguo ugathii barabara-ini ugakora andu mokite na amwe ni andu mokire uguo gucera tu ugeciria andu aitu ni manyita uhoro ucio no ni mendaga kuheo uhoro na njira ya njira nginyaniru piu na no kio ndauga na ndikunoga gutira ngiuga tafadhali andu aitu tunyitane tumenye aria turorete na tondu kwira gwatiriri once beaten twice shy amondu anarumo ni nyoka onaga kamukwa agethithi mukwa good thank you Speaker Muturi ngoda ukuria ati ni kurerwa atiriri ati barathi na igiri ciretha giti giki gia president ndio niki matarauga othe kana mwandiki wa mohoro atu kwandika ukona kiandika others ati aria angi maretha giti no itikani no horo ati barathi na igiri atiriri ni njui atiriri mundu uri akorwo president wa Kenya iko ni barathi kana ng'ondu kana mburi ni mundu uri ugakorwo na kura iria nyingi muno niguo na uhoro ucio ni ugatuma andu amwe mamake muno tondu mundu ukahotana ni uri ugakorwo na kura nyingi ti mundu uria muraihu muno kana mukuhe muno kana muhinju muno kana munoru muno ni uri ugakorwo na kura iria nyingi no ugatuka president tuyahuri ngiuga gera andu aitu atiriri no ngia tukirore tukiyuria atiriri ithuĩ tũgwĩtĩrĩra karũĩ-inĩ karĩa tũtũ tuothe tũretwo tũbarathi rĩ nĩ tũrũĩ tũnini ithuĩ twĩyũrie twĩ andũ twĩ rũrĩrĩ rwa Mount Kenya ithuĩ nĩ twathiĩ gwĩtĩrĩra harĩa kana nĩo moke kana ithuĩ tũthiĩ ona kana no twende kũmahe ũtongoria rĩ gĩtimoke matũhoe ithuĩ no tũngĩtuĩka atĩ ithuĩ nĩ twĩ tũrĩtindaga hau atĩ rũmĩrĩria andũ twatira tũgĩthaithana ndĩronia mũthenya ũngĩ atongoria angĩ me handũ magĩthaithana makauga na waingĩra ũgatũheaga namba 2 ngarigwo twakinyire hau kweri rũrĩrĩ twakinyire hau atĩ ithuĩ na wakinya hau ũtũhe na ũmenye ũguo tũratuĩka tondũ ũhoro ũcio nĩguo ũratũma gwitũ gũtuĩke andũ nĩ maratũkana nĩ twatũkanĩte twatũkana ũguo tũrerwo twatũkanĩte tumenye ũrĩa ona tũngĩhe any of those value itu ithuothe agĩtũrora agatũroraga na kapacity kau karĩa mamũheire kura kana muhana atĩ mũgathiaga kwaria ũkerwo mwareire cigana na ndĩ yo rĩ mũndũ ũcio ũratua itua rĩu rĩ aratua ti ũndũ waya
aratwe amutwira inyuothe at the value yanyu kaiga no kurigana kiria mwamuneire uhoro ni uhoro wena atha muno. Muturi Spika JB Muturi uguthie ginya mweri 8 kana handu he gukinya hihi wecirie kweherera gitigiki gia president hiyo tukarani ngmeti wa mundu kana kiama kianyu kia DP kenyitane kana kigire thini wa gwataniro cirobo kejuye wa mbere ngai mbere nie ndenda guthie nginya mweri 9 no ningi ndikire mundu pragmatic na ijo yefururi uyu cia fururi uyu koretwo na kiama kia DP tihida ria mbere kunyitana tuo tu na kianyitanire na kiana cia maira cia Go Ford Kenya na LDP na kila kiari na charity NK kugo tiria mbere kunyitana magithondeka naka 207 kiama kia DP kiario dwe naka ni agithirire kana neo irwo gituika ni athira mundu ungi kiama kia DP kiari thini wa cia mairia nyingi muno cia formire PNU koguo kiama kia DP na riu niyo ndi hori uta mutongoria ri I'm quite alive to the possibility ati ugenyitana andu angi of like mind kwino no mukono hotani munene muno lakini no ningiru no vya tuyuri atiriri katuranyi no turanyitana nake tarwishire to barathire kama ndiaigwire umuthe watigana no akaja ukuruma akagora ni muici uciaireke wadi mwena uri ungi aria manyitanite nao ku hoicha itariri iraihure ituraiguaga atiriri we wairenga ku NYS akake maundu maingi no toro ni oka mwe hamwe ri uhoro cio gekate mwakoro hamwe ni mwega mwakoro hamwe mundu ucio ni mwega angikweherera ni atuika muru ukaje gutuye maundu maria moru mothe aneka surely bururi uyu wa Kenya tutiyo ndugitugieciria twethe andu matari na maundu macio agwo ni uyi mundu uri no cuki akoragwo na guo ndukimwire tafadhali ndiraigwa tatungihota kuruta wira hamwe tondu ithu taru tu kiama kia DP ura turauga ni undu wa mbere nigetha tuhote gutwarithia bururi na mbere no nginya tuhurane muno na maundu ma corruption riwe ko mundu roka munyitane na no historia yake riu gitu wagiru wambe hoje no wagiru wambe uikie thiini tariu ri ituroni maundu marokire 2021 makemsa andu acio ri ungimarora othe ri me handu nyamu ici iretwo barathi ici ri magaukanite oguo no giri kule kwa EACC kana kwa DBP fairo ci hau ikirete oguo riu ri ako mundu ucio ni mwanyitana nake na fairo yake kule yatuika atwaro igotini ri mundu ucio no mugifomu thirikari ri ni ukamuiguira tha ugo ndugikona na kile na determination ndugiona ndigigwa mundu akiwa uko ni ngahurana na ufisandi na mundu uria muikarite nake hau ri andu ni moyo uhoro wake aikarite hau kana ni magavana tondu tu maingi muno mena macira maingi muikarite nake hau tigona tigare mekiria mena macira matare marakinya igotini nginya mena macira active igotini ni uramona ati methe ino amirengo mundu agatuika ati ena andu aingi muno afuasi urafuatwo ni mundu wage ukorwo ejera no gakorwo ati ni urakena no Spika Muturi warora mirengo no yothe ri gutikire murengo perfect gutire handu ngiwa na igana kwa igana na ni wego horo wa like minded warora ni kumuno wero na kiama kia DP kengethie kana ke ni murengo ri kuhihi wina like minded ana do amwe ni ndeciria aria ni wega guthie nyi nditigithie kiama decision itua ria gigukorwo gituo ni kiama ndigatuike ndatwara dictatorship kiama-ini ndiendete ona gwicio na kuria bunge ni monaga nyenda muno kuigua o mundu mawoni moyo mori ongi
igetha ugitwe cira ugakorwo ni uguite miena yeri no ningi ori ona andu mekuo atongoria tui bururi uyu na ni njui no nyende guthie ku prefer marito mao kana ciama ciao kwi kiama gitu kia ndicemania no ndirenda ku preempt maundu macio eke tumanjitikirie ndikagwete haha no ningi oguo wauga utire mwena ati perfect no ndu okuguo ri ni guthie ukera ukauga ati no riu na kana ni ate kana ati ri ino ni no goes on haya he mundu murajiria atiriri twina njo igere njo ngorie na njo ngomerie rikoguo ni andu marore mone meguthi kwa njo iriku ya ngorie kana ya ngomerie no atiriri mheshimiwa speaker miaka ino koretwo ko tamwigire cia president we speaker wa bunge ya bururi hi wonete atia ungiroreti performance ya Uhuru Kenyatta ta president tondu kuria ninyu mukiroraga executive urera aruta wira Jubilee yanyu ni moderivate maundu maria mwatwirire mamwe na mamwe ni mekikite wega tondu mamwe na matira ni marayo ni horo wa ma andu me gwira gwati speak the truth to shame the devil teru ogiari horo wa infrastructure mafara otare ude ira de na goku nyamira ukirora uwe ona wi goku iguru ndege-ini na ni thiete nginya miene ya western ona na goku gwitu ni gwake ni gwake na andu kabatwaragio horo wa ma tondu no ko maundu mamwe matire marekika na njiguite andu makiuga ati tutiraria bara njiguite uguo na naigua mundu thiinwa ndonire muthenya umwe ndi wa Vici Citizen continuous news ile koragwo ngiona mundu akuria kwale akiuga ati niguo bara ina ramina ki no niyo na ndire maithikiri no mundu ucio akarigwa atiriri iko we no ukona mundu no arware gwaku mucii ugwikatia ugufatara bara eno ugutengera handu either baithikiri kana kibikibi kana kamutoka mundu ucio gutengerio wa gutengerio thibitari ri kabara gekega ri ukinyona ihenya ukinyona ihenya maundu mamwe ri ti ma value ya mo ti ya kurehenda ti yada ito ndo macho ni value ya gireo na president Uhuru ni arutite wira twari horo wama wira tu maira makoni ke ningiona ko maundu ma umeme na ningina corona gwera ukire no iratumira maundu mangi mekeke na ihenya kire kirendekana riu ni more accountability niyo de igwe ne tondu mathibitari mekwo ni makitwo no ni tukunindi gwika appraisal tuone atiriri hari ni kigitari kuo tondu kumwe one thing uruti wa wira ti mwega kuge facilities other equipment like kuge personnel ageko no personnel mako mekuo gakora hii either not motivated ni mekwenda kurugu ni kurenda improvement no hawira tuge okay ona tono ya housing re tu no irathi na mbere tikindu gikata ta guthoreka kahua ita riu eno wathoreka gikombe gia kahua na ihenya riu maundu macio mamweri matigika ni moyaga ihinda titakugwatia thitima switch exactly riu no nginya magigitikite time but hekimwe njui ni undu andu aria makoretwo kuo matari very committed President Uhuru, one of his pillars ya food security nitwagi gukorwo tukinyite atua kidogo mbere no gwiciria ni andu aria mahetwo jukumu ya ku implement maundu macio ni mathire the kidogo nia yake yari bururi ukorwo wi food secure tondu uko twina irio cia kuigana edo we mundu muhunu ona mundu ucio ri nako guku thibitari ti kuru health care ni njega ni muhunu na ne thukuru kuria atire mathina mundu ucio na gwiciria ni gwiciria more positively na ni mundu ukurehe maundu megutuma bururi uthi na mbere na bururi ukagira good hena ciurigire nigetha tuhumuke ni maundu we ungenda maya president yakite gukatwarithia na mbere ungigatuika the fifth taru mashura igwa kiuga ma githomo na health na irio food security macho ni makoro me thini wa meciria makwa muno tondu ni njui bururi utari ako mutina irio cia kuria cia kuigana mutihiri mugio ni murathi na mbere
kona ciothe cia bũrũri no nginya tũkorwo bũrũri ũyũ ũkorwo na irio cia kũigana na gũtirĩ gĩtũmi gĩa gũtũma twage twĩ food secure tume hau gĩthomo gitũ nĩ muhimu mũno twĩke ningĩ another appraisal na kana audit mathukuru maitũ mothe public na nĩ maũndũ makoretwo me thĩinĩ njũĩ makoragwo President Uhuru nĩ akoretwo maũndũ macio akenda mekĩke mũno nĩkĩ arutani nĩ aigana tũrenda mathukuru-inĩ maitũ mothe ma public nĩgetha na tumenye kena aciari matarĩ na hinya andũ acio rĩ tondũ thirikari yothe nĩ yakũtũmĩkĩra mũingĩ rĩ andũ acio tũre ũrĩa tũngĩka na tũngĩnyihia ũhungumania ũrĩa twĩ naguo mũingĩ rĩ thĩinĩ wa thirikari mbeca nĩ kuoneka no twaririe bũrũri witũ mbere mũno thengio igere tu heragwo atĩ handshake nĩ okire kũrũgamia maũndũ mamwe mwabangĩte mwĩta Jubilee nĩguo kana tiguo ndirona ndingĩmenya kũrĩa handshake yarehire thĩna historia kwĩ maũndũ marũgamire kwĩ maũndũ maekagwo maya ma big four ndikano kũrĩa bunge hiwe nĩ wateithĩkire na handshake kana wĩra nĩ wakũritũhĩire kũrĩa bunge rĩ actually ona wĩra nĩ wahũthire tondũ we nĩ ũkĩoĩ kahinda kau kangĩ karĩ na hau mbere ona ngĩũka gũthurwo rĩ arĩa mokire anasa marĩ matingĩakinyire atano nĩ merĩtwo matigoke gũthurana na ningĩ nĩ mokaga wakĩonaga haro iria ciakoragwo kuo kaingĩ cia gĩciaca andũ makabinga mũrandi wa thirikari makusudi tu na ti atĩ nĩ mũru ciĩragwo ciria ciũĩkaine mũno cia security maũndũ mara thirikari yendaga rĩ mateithĩtie bũrũri ũyũ mũno gwĩ security not can you imagine andũ nĩ manegeraga thĩ makaregana makarehe haro nyingĩ mũno tigani ono matinjũĩ rĩ matiamenyire andekire no hau nĩ twagĩthire na thutha wa ũhoro nĩ macokire gũka kahora makanjĩra sorry tutiamenyaga na rĩu nĩ ono njugire kũrĩa bunge handshake nĩ yateithirie ĩgĩ bũrũri rĩ angĩkorwo maũndũ marĩa twahĩtũkia kũrĩa nĩ magũthiĩ kũ-implementwo nĩ thirikari rĩ nĩguo ũkiuga nĩ agathũkire good haya ndagĩka ĩmwe kana igĩrĩ nĩ twagũthurĩire andũ ega andũ a twagũthurĩire twĩtaga ambunge aya ũkoragwo nao kũrĩa njigua ũkiuga we mheshimiwa fulani wewe sijui angona andũ mamenyaga othe marĩtwa wewe uko na tai nyekundu rĩu nĩ mamenyete twagũthurĩire andũ a mũthemba ũrĩkũ twakũneire andũ mahana atĩa we ũkĩmarora rĩrĩa mekwaria kũu bunge tũronire mũthenya ũngĩ magĩitanĩrĩria maĩ kũu makĩenda kũrũa ndiũĩ ta twĩre we wonaga nĩ aya ũrutaga wĩra nao twakũneire reke njuge atirĩ mahĩtia o mũndũ gũthurwo kuma kona iria ũraumire na tũtingiuga tondũ rĩu qualification iria iheanĩtwo nĩ katiba rĩ nĩ standard bora mũndũ nĩhotaga gũthoma gĩthũngũ na gĩthwairi kuma hau rĩ wathiĩ wahota kũ-convince andũ aku magagũthura kana ũtũraga na kũu ũrĩmaga wendagia nduka-inĩ rĩ rĩu ndũngĩũĩ nawe woka gũkũ ndũĩ hena andũ mokaga makora andũ gĩkundi magatuĩka shocked makamaka na nyonete ũguo kũrĩa bunge ũkona mũndũ mũthomu athomithagia university agoka bunge akanina mĩaka 5 atarĩ aria nĩ kũmaka ũkarigwo nĩ kĩĩ ũguo andũ rĩ tondũ mathurwo kuma background cia mĩthemba yothe rĩ akulima na gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na right ya gũthurwo tondũ angĩkorwo andũ marona we nĩ ũrutaga wĩra fulani ndwĩhe mũndũ wa gũthiĩ gũthondeka watho na nĩguo nyonete kuma thĩ iria ingĩ ciothe andũ moĩ mũno kũruta wĩra wa gũthondeka kwaria kũrĩa bunge angĩ nao moĩ wakwa rĩ nyendaga maĩ kũna nyendaga gũthiĩ gũthondekerwo maũndũ ma agriculture thiĩ gwitũ nĩ dairy farming kana nĩ mabara makwa agathiĩ kũrĩa kwa ministry we athiaga kũu na ũngĩ nake rĩ ndaga mathiko na akendwo nĩ ũhoro ũcio tondũ ndaga mathiko mothe mamatũra mothe atũraga kũu na mũndũ ũcio no atũre acokagio kũrĩa bunge nĩ ũndũ wa ũguo rĩu ndũngĩũria andũ arĩa mamũthuraga nĩkĩ nĩ moĩ kĩrĩa gĩtũmaga mamũthure koguo no njugire atĩrĩ andũ acio othe mathurirwo rĩ ndareheirwo rĩ no andũ ega no ningĩ gũkĩrĩ tofauti nyingĩ mũno hĩndĩ ĩrĩa itamamenyaga rĩ nĩ hĩndĩ ĩrĩa tuokire rĩa mbere na tondũ niĩ ndamenyerete bunge yarĩ na ajumbe anini mũno mbere 222 actually
na nui aigi muno mari ministers na assistant ministers riu backbenchers mari anini muno yatuokire bunge ya 2013 tugikora 349 no 349 ni double stream ya high school by the way makeria 320 160 40 another 40 that is 320 na ruha ni 349 ngiyo na kushukuru ngima riu mokari riu ndungi ahotire kumenya na ningi no urenda mundu ndagatuike riu matikoneta andu ari ya nafasi ya kwaria ni ari ajui na ni uki Kenya attrition rate ara mainukaga 70% and beyond riu koguo ari mashokaga ari uyu ni anini muno rikiru hende yo ndauga atiri riu ure riu ngumwita riu we mukuhe we juerera ona katera athira we na buibui we ani atigire time gacho kwa kumamenya no riu muthi uri moyo muthi ni moyo the ungitutara tuthure tucokio ta kana riu ri ngitara Kenyans na kioguo mamenye ira wa mubunge ni uriku neguo mubunge dikwishi Kenya ni agire na kindu gitagwo CDF kindu kimwe ingienda andu a Kenya magithurana marore muno uria akone mundu ukoretwo kuuri mbeca cia CDF aciothirite atia ndagatuike we nake ni watwikire contractor kuwa he wira ucio tondu nukitura mahe mbeca nyingi muno o mwaka ngiri milioni 137 ni mbeca nyingi na ciagwo guku igitumika thiini wa constituency na njira yagireire koguo no jurie andu a Kenya magithurana mathure kindu kia mbere marore mundu background yake integrity ukorona na mitugo miega we mundu wanahutanio na horo wa hungumania kindu kimwe kiafata korona muno integrity ya mundu ningi mundu we mundu waina gani nuri mundu thiini wako weri ni mundu wonaga andu aria mekuria thi ukamatigoro uguo tondu ugithurwo ri ugutumikira othe munene professor millionaire ka billionaire othe a constituency yaku ni yaku uhoro ucio o mundu ucio naguo ni undu ukorwo we fata muno thiini wa utongoria neguo thengio tuikiria twacokereria ni gukuria kiuria kirorio muno ha neroreri aitu kia interest cia Mount Kenya thiini wa bururi uyu nitugucira icio makiria twambe tuikirie twina mheshimiwa JB Muturi ni speaker wa bunge ya bururi bunge nene ya bururi ni aretha giti gia president wa bururi wa Kenya na tigiti wa kiama kia DP Democratic Party Spika Muturi anakorwo speaker tamu ici igeresha president Uhuru Kenyatta bereo ari mubunge cia Kago kuria county ya Embu na anakorwo arutite wira ihinda iraya thiini wa ruhonge rwa magoti ari ta mucirithania koguo Spika Muturi atigitio ruhonge rumwe aithiranie thirikari yothe tondu anakorwo judiciary na anakorwo thiini wa nyumba ya iciriro uguo atigitio gikiaretha gia president tita guko kumago ne turacokereria Nikiri. Ile utiwe. Ni ndakuria. Nikirie nako. Ni kumenya uria gweka. Riu gaka ari. Ni ga tissue culture technology. Riu gaka gatika handwo tiri-ini o wothe wa mundu. Okay. Mami. Kaya nako. Mami. Mami. Lishap. Shosho kaya ko mami. Morning after pill kindu kire ka interfere nakyo ani ni kindu kire twitaga menstrual cycle ya mutumia information ile enda kuheanirwo nduma-ini ri yende go information ya negative kuku kwina ndeto nyingi very negative na kuja itararorerwo oma wacio na nduri handu ngithi ku verify tondu na ndurenda kumenyekana ni unyuaga dawa icio. Nakuru Greens area ena Nakuru City setera kura na njira nene muno broti cideka 20 tu kuma na Nakuru town hakuhe Sobea 8 acre urandirwo na thogora wa ciringi 429 tu ukorehe 30% deposit balance urena mieri 6
gucoka ni miaka mingi tutura tukuragireria Nei oru ritari githimi. Ndaguthaitha angikorwo witha tucokerere Ciuria citari anja. Riu mwana wako arĩire ku, ethambire ku, akomire ku. Hihi mathire ku. Tuthiĩte nginya tũgathiĩ nginya Tetemotari. Police station ciothe nginya nyamũ iria wombiune. ũringwo nĩ tha cia Ngai ucoke tondu ciana ciaku nĩ irakubatara. Nĩ magacoka. Tũgĩkoma kana ona mweri ũgĩthira ona mwaka ũgathira tuona no waguka. Mũndũ worĩte makĩria ma mĩaka 10 within thikũ ithano na ekĩte kuoneka. Thank you nĩ kĩama kĩrĩa tũringĩire gĩa gũtũrehere mwana witũ ũrorete mwathani. Wathire ku. O mũthenya wa gatano thaa 4 cia ũtukũ. Good. Thank you gethi na mbere kwirorera Inoro TV. Umuthe message ne nyingi muno kibindi kiroreirwo kwirorerwo studio twina mheshimiwa JB Muturi ni speaker wa bunge ya bururi na ni aretha giti kia president wa gatano wa Kenya na tigiti wa kiama kia DP Democratic Party. Hekiuria ngukuretie no gicokia na njira nguhe mheshimiwa Muturi nigatha rujoke hari gingi kiuria andu maroria muno hakia interest cia Mount Kenya. Interest cia Gikuyu Embu na Meru nĩ taire koguo. Region itu muno twera urimi witu. Acio nĩ ũmwe wĩ bata muno tondu urimi witu nĩguo ũnyitĩrĩire ũtonga witu. Ya mĩena yothe urimi ndagweta urimi ri kiria giothe turimaga ona kana turithagia ng'ombe cia iria kana cia ki ucio wothe ni urimi ungikanja naguo we president macani maitu na kahua gaitu maundu macio ni menda kurorwo na njira ya githĩinĩ muno nigetha kira gikirauma kuu ri igakorwo gikibenefit mwana inchi tani tuge woro wa iria tondu wokire devolution no nginya twĩtĩkĩre hau ũguo tondu wokire devolution ri twagĩrĩirwo kurehe encourage muno nyamu ici itagwo cottage industries tari tene bururi uyu twakoragwo na ngi na bata umuthi uyu tutiigua maundu ma muthemba ucio ona kuria naguo turithirie niguo turithirie ng'ombe nyingi sometimes tukagua irio na bei nĩ thire thi but no product ici imwe ri twaguko tugicirio oro wa tucithondekera guko nigetha ci add value ona no njira ya employment creation na tumuru twa muthemba ucio tuingi tukwenda kororo but tumenye agriculture ni devolved kuko kila twagirwo gwika ni ku encourage county government citu tumetu ni magirwo andu magirwo gwitwo mero tafadhali inyuĩ guku ri giki nikio mukoragwo nakio kure gwitũ taru kure mwena witũ wa karuri gaitu ku mwena wa Embu getagwo Mbere ni kure a bit more dry guku kurona maembe maingĩ muno ukarigwa atiriri nikitara na utire na factory ona ka factory ya guthondeka juice guku edu uroci maundu mothe no megike edu karigwo niki tureka ucio ni urimi haya uguthia kuga undu ungi ucio ngi ni horo wa entrepreneurship ti wonjoria riu wonjoria ni kura biashara ni gukorwo tugithondeka environment njega na kumenya ati bururi ndungikora thi muno ndi wa guthondeka ati ugathe ni guthondekire factory hare ya BAT anga ki ya guthondeka mituka tuwira tu tunini twikagwo tukambuni twa andu aitu tunini na the other tu ni twitagwo MSMEs small medium and macro enterprises issue ku ni kwagirwo kuheo hinya muingi muno no na twakwe hinya ri choke tumurike muno nigetha tutigatuike ni andu fulani mathi gutake advantage ya andu aitu tondu aitu ni very hard working innovative ni tukunyithi kumurika hau muno nigetha tugiririe mbeca icio tigatuike ni kendaga akirutera na ke wagithukuma na ke yawe ninge exactly itwege tucira tungi na ningi riu twikite uguo ri ni twahota ku increase on a tax base ni ya arama you know naguo maundu macio haya good riu ri aya angĩ nĩ maratwĩrĩra nĩ tũrerirwo nĩ Azimio maingĩra mũndũ ũrĩa mũhinyĩrĩrĩku mũno akaheo ciringi 3,000 ũgũta kwa ciringi 200 o mũthenya
Kenya Kwanza kana UDA makoiga nĩ makaĩkĩra kĩgĩna kĩa mabilioni ma mbeca hakuhĩ ta bilioni 100 cia gũkĩria mama mboga mchuuzi mũndũ mũnini. Muturi we ũgũtũrĩra kĩ na ici ciaya no kuona ta cingekinyanĩra rĩu rĩ ici cia milioni ya ngiri 3 rĩ iratuĩka ti mũndũ ũmwe iratuĩka nĩ family na nĩ wacitara wega o family yatarĩrwo 200 o mũthenya. Rĩu no imagine family ya andũ ta 5 kana 6 umatareire 200 o mũthenya o mũndũ 40. Ningĩ rĩu rĩ ngũcia twagĩrwo ta bũrũri twĩcirie mũno ũrĩa tũngĩkũria uchumi witũ na encourage andũ aitũ acio marahũra biacara ici nini ũrĩa tũngĩhota kũmagitĩra na thĩna ũrĩa ũkoragwo ho rĩ nĩ tarĩu tũrauga kwĩ andũ marauga nĩmekũrehe bilioni 100. Bilioni icio rĩ na gũtirĩ mũndũ ũrauga atĩrĩrĩ ikarehwo atĩa. Tutirerwo ikarehwo no tũrerwo tukarehwo bilioni 100 kũrĩa gũgĩthiũrũrũka Nairobi gũkũ gamwe bilioni 50 ukarigwo atĩrĩrĩ mbeca icio iraheanwo atĩa ikaheanwo atĩa nĩ kĩrĩa nĩ county government ikweherio ya Nairobi nĩgetha iheanwo kana no ukaheo na wacire wauga no waciheana rĩ thĩinĩ wa budget tondũ katiba ĩrĩa ĩho rĩ nĩ tũgĩka budget twanjagia na ũhoro wa division of revenue nĩgetha tũkagania mbeca vertically iria igũthiĩ thĩinĩ wa devolved unit na iria igũthiĩ thĩinĩ wa na igũtigwo thĩinĩ wa national government ya kũrĩa mathirĩ na kũrĩa other constitutional obligations na tarĩu tũtingiuga our own security tũtingĩmĩrekia rĩu ndĩarigwo ngauga atĩ no ndũĩ rĩu maũndũ maya nĩ andũ aitũ marakenio kana nĩ kĩ tondũ ndũĩ andũ mathi merwo nĩ rũkarehwo bilioni 100 makaigua magũrũka makona tarĩ igoka citũ hau marĩage mũndũ agokĩra agathia akoya mũthenya karĩa twake rĩu tutironio program igokorwo ihana atĩa nĩkĩo nona maũndũ maya mena hinya mũno tondũ wathi warũgama na gũkũ bara-inĩ rĩ harĩa Gĩthũrai ũkĩra andũ ngarehe bilioni 100 rĩ rĩu andũ makarigwo rojo ndũĩ mbeca icio nĩ amathũki makarigwo mbeca icio ciaingĩha mũno na marona tarĩ mbeca igoka citũ hau Gĩthũrai merorogotai maũndũ maya mamwe ni magĩrĩirwo tafadhali ona kana ũrĩa mũndũ nĩ arenda ũtongoria ũgaikara thĩ ũkaheana tũgeka ũũ program yakorwo ihana ũũ nĩgetha mũtaratara na ndingĩ tũtigatuĩke tũraria maũndũ maka ũndũ ũcio rĩ waingĩra harĩa ũkarigwo nĩkĩ ũrera andũ no ndũ mbeca na igucagĩrĩria andũ Spika. Of course nĩguo ndĩrauga nakĩo ndĩrauga atĩrĩrĩ no wega mũndũ auge ũrĩa aheane mũtaratara wake ũũ wa ngiri 3 rĩ to no iheanwo rĩ but mbeca ici nĩ ira encourage mũndũ gũtuĩka productive kweli tondũ wauga andũ mekwĩrĩrwo mbeca icio na makene maugerwo nĩ ũguo na matikauma kwao mĩciĩ tondũ nĩ ũkĩũĩ bũrũri ũyũ rĩ ũkĩrĩ maũndũ tofauti handũ hatwĩcirie ũrĩa tũngĩkũria economy itũ ĩthondeke ĩkũre na ũkore atĩrĩrĩ mundu ucio urauga ni ukuhe ngiri 3 rĩ aro ni okagira kiroko agathia akaruta wira na agoka akafeed family yake riu amwira athi akihorere uguo riu ni uri muhega be nyamu maundu mama mwere no mata ku encourage a lot of laziness and idleness na bururi wake gukura haya twai ko tugituika very careful tutikaheane promises igacoka ningĩ igatũma ningĩ andũ within 3 months one makĩera kũraya gũkũ bara-inĩ. Haya tukaigua atĩrĩrĩ andũ arĩa corrupt na mekowagĩrwo will be jailed nawe wana gĩtua macira warĩ judge we ũkandira atĩa na corruption ũngĩtuĩka president tondũ ungumania nĩ kĩndũ kĩmwe ndona gĩkĩnegenia andũ haha mũno na tondũ ndakwende njugire nĩ ngoretwo ngĩthoma report nĩ ngoragwo ngĩthoma report cia auditor general mũno ũkarora thĩinĩ wa budgeting andũ mara budget tondũ tarĩu mũthenya ũrĩa ũngĩ ndĩronire stoned projects ni 545 in this country. Total cost ya those stoned projects ni 393 billion. Already spent 72 on those stoned projects.
about half of them have been abandoned. Hey. Igatiganirio. O muthenya ministry andu a ministry mayuka kurehe budget ire. Maroka kurehe undu ungi mweru. Kuria tondu kuria ukarigwa atiriri aikorwo uroci wathondeka tondu wina gitumi tondu ndungirehe budget itari na impact no nginya budget ugithondeka ministry andu acio memiri no ministry moke ma justify moria atiriri ino ri iku benefit mwananchi atia wajikwe ku benefit atia tie o muthenya woka na project kwajia jero ikajia of course ni okay maundu ma 10% 20% warikia kahuri mwaka uria ungiri ugoka nengi uhoro ucio bururi uyu ni utete mbeca nyingi muno na budgeting ya muthemba ucio ucio ni undu mwani ingienda the first 100 days kwa bakorora uhoro ucio muno stalled project na cianjirio niki na gikorwo ciari na faida ri o project wero ino this was the impact which was expected kuma the no project nigetha impact akorwo ni uhoro wa mayari na impact ri irikio nigetha akore ya guteithia mwananchi imuteithie akona ndiari na kiri ari utodiro na rewa kire no horo cio tondu ni kuonania wale wici wafa tondu corruption ino yajagia thino process ya budgeting au ni wajagia haya toka ugoka na guko execution procurement ugoka nigio uhoro ungi munenteru mune president yaturaga gwite let us do procurement transparent twirwa atiriri kama Njoroge niyo mahoya wira fulani uyu ugire ekuruta na mbeca ici uneke na inyuire thini wa ministry budget ya nyu maha koguo no roneke haria no oro cio geko thini wa theri ti utithati uithitwo kerwa atianga he page utasainire page gwa usaina page ateno ati na namba na ni rona page ino number 1 ino number 2 ino number 3 ati ni hoka ndunandika no ino ege na habere ni ona number 5 noko ukagwa ni ndu wako ati ndunandika 4 ino tumo ukora mutheritu uti maundu tatondo nejo ule watho thondekagwo maundu macio ni aigwa kia mbere igienda andu ara othe involved in the justice sector tuikare thi openly kinaga ubaga nayo tiko influence judiciary ni twari uhoro wa matondu riri judiciary ona inyuire muhetwo responsibility ni katiba ya kutumikira bururi executive ore ni ingithie thini wa executive ore anani hetwo authority ni mwana inji ya kumutumikira ora mujumbe na akiahetwo tuikare thi na tu andu acia justice sector tumenye niki utwikite katiba yugete shira wa presidential election ushira wona 14 days na gathira shira wa mundu aiya uturaga miaka 5 miaka 10 ibu no wika gwirwa ate ka mundu yarohirwo gathene yarahurwo fine ona ndundu aririkana nikiekite we mundu chini ya fine ya milioni 2 mundu giakaigwa mundu chini ya fine ne mundu naiyete milioni 100 naiyete milioni 100 etundu maundu ma mothe uro ni maundu ni accumulated over the years nitukwenda tuikare thi media hau na Kenyans moke mundu are mawoni make tu ne yaturikana yatiriri shira wa corruption dukani na mieri 3 utari muthiru tundu icio ni mbeca cia muingi negua maundu macio batango na mundu urahota uramenya maundu macio ri no korwa thina muingi hena ciuria ta ithatu go Mheshimiwa JB Muturi ciroka good morning kindly uliza speaker tondu riu ni kuragiria Political Parties Act ino irasainirwo ri ni mabati ku resign ni tondu wa ithurano tondu kwiritwo gwikinya mweri 9 mundu urarugama akarize niguo muthenya wa mwisho tariu tawe no resign tondu retha gite gia president thank you muno kema giki watho uyu ti watho mweru twajirie gushughulika na uhoro uyu ani ukiwa ndari chairman wa Center for Multi-Party Democracy kogatene o 207 na ule riku ni act number 10 of 2011 ni ori wira thiaga kiamende gotondu maundu machida mathiaga magicenjagia kugutire kindu ati kieru giukite hau uguo mweri 9 wa iri ni public servants kana state officers gitikia president re
Nikianito qualifications. First of all, you must be qualified to be elected as a member of parliament. Ngeto thulo kitikia urugame kitikia president. Uko do qualified gutweka mujumbe. No gutweka qualified gutweka president. Kiu ni kia mbere. Wathi hari ya thinu requirements ya reti yake ya urugama president ri. Nikiwega uko state officer kana public officer ndugirugama gitikiu. No nigi ugirora riu article 97 ri. Niwega composition of National Assembly. You need the 290 MPs, kuma the 290 constituencies, 47 women reps, 12 nominated, and the Speaker as an ex-officio member. Who Speaker is a member of Parliament. What the hard 137 na yoli? Kuda state officers na public officers malero matigiro kama kete kia president ri. Yoka clause 2 ikaga clause 1 does not apply to the president, deputy president, and a member of parliament. Ko no akiona nyiri kire wira. Die mugiri otola ru deputy president wa furi uyu. Arathi na mbere kuria gitigi kia president. Asante. Kimone edaragwa central order kori atiriri. Hihi utwaranaga atia na andu aya angi makiri guku kwa Mount Kenya marahura siasa. Tarutune turi na Mheshimiwa Martha Karua, Mheshimiwa Moses Kuria na Mheshimiwa Mwangi wa Kĩonjũrĩ aria onao no atongoria aciama. Mutwaranaga atia nao? Kiuri kiega muno na to ne jugete kaige andu acio othe acio atatu ri ni andu twindugu ta ciana cia nyina omwe neguo so riu kia tofauti ni o mundu ena kiama Mheshimiwa Martha akini mutongori wa kiama kia na Kenya na ni arenda gite kia gavana kule Kirinyaga. Mwangi wa Kĩonjũrĩ niwe mwene kia niwe mutongori wa kiama kia TSP akini arenda gite kia Laikipia East murata wako etagwo Moses Kuria na gumohera aone na ihenya ni murata wako muno ucio ruturite wira muingi muno behind the scenes wa ukonie utongoria wa current president turutite hamwe muno kahira karaigu muno na keniwe mutongoria wa chama cha kazi na wiciria the last time we did kana reda kurwa mogete kyake kya Gatundu South ona ni dimenyete we no hedi down ede wite de kuria gitiona kiriku ngirigo wadi ate hau no neriwe Moses ni mundu quite robust nina matu ngimuhe nafasi ashoka ne ushoka mweri uroka kuma thibitari ni gutwira gitikire arenda no horo ureigira kwira muria kiuria kiu andu acio othe ni andu twindugu ona kafugo uyu wa kujibeba ona kerimo na kerere gite kia gavana wa Kiambu na kerimo thuri tukiri ndugu na tushema igetwaragia nake ku tugetiana cia Mount Kenya tutire haro neguo thank you muno. Haya turorete kurikia mundu ranjira ngwire ngatho muno ni Mheshimiwa Buruti wa Kinuthia wa kuma kwa Muthai Kiambu arauga hongera sana Mheshimiwa Speaker JB Muturi ni kwenda guthomithia ruriri rwitu nigetha mahinguke maitho na mohige na mohige. Thank you Mheshimiwa Buruti ni tuyaine ali MCA kura kwa Muthai haya mundu tego Ken Kibunja Githurai arauga Kamau Speaker Muturi ena track record njega ni twagirwo kuhimbiria atongoria a muthemba ucio rafiki wa babako hawezi kuwa mzuri kuliko anko yako na ndugu ya babako ni mundu watuma message hiyo. Thank you. Ucio ugene Ken wa Muthithi arauga nerako wish all the best ditimurano ino ya gwetha utongoria na ni urari Nyamira urari na ukumana wa Githii tondu ninge ndunge kiuga ni enda president no tideo hebu wonaga Kenya yange ate mataragia ruge cicitu ni ndo ko de hali bunge di dugo nyingi muno na andu aingi na nikio tariu ni ngweria ndajie wira na ku western na kuona ku area cia Githii ndi arata ingi na kio tariu ndi agetindire na ku na ni ndiathire kuona officials yakwa akiama kia DP akuma Nyamira Githii Migori
na Homa Bay ndio andu itu matha gwiciria kiama giki ni kia na Mount Kenya kina miri kundu kuingi nginyo kama kundu kumwe performance ya kiama ni koragwo njega muno na no kwira andu aitu tuige Ngai mbere riu tukirikia ni ngwenda utare andu aya tuige Ngai mbere na tuge na thayo wa bururi tugithie guikia kura ona muikia wa kura ni ekwenda kwaririo tondu no githuranaga kwa ndeka igire Spika Muturi tariria mukenya uyu rakwirorera uyu mwana ke uregete uthiku ya kura mwana ke urauga ndarona wira urutitwo ndagathurana mundu uraigwa ta akwete ngoro takona ta gutari na mwihoko mundu ucoceirwo tondu ona gucocerwo kuri oho na konithio uria andu me matarutite wira no ni wira wa gitariria turawona atariria muiki uyu wa kura we muiki wa kura kana ukinyite miaka yako ya kura na nduri roya na guthaitha wina kamweke gako ya kura nigetha kura yaku ukamihũthĩra ya ku make sure ni watwara thĩinĩ wa ũtongoria mũndũ ũrĩa ũreciria ni wagĩrĩire no gwĩre waga gũikia kura wete kura uhanaga ta mũndũ ũrĩa ũikĩrie mũndũ ũcio mũru ucio wathurwo koguo nĩ wakiona maũndũ maya ũngĩmarora mena yothe rĩ wina jukumu na nĩcio ciĩtagwo political rights na obligations to civil obligations tondũ ũngĩaga gũikia kura ndũkanegene atĩ gũtirĩ ũrĩa wathurwo nĩ mũru tondũ we ndwathire gũthurwo ũcio mwega na we ugaga arĩa mathurwo nĩ oru rĩ na wĩ mwega rĩ ũkaũhe kura tondũ wega waku nĩ wĩkaine na njuge niĩ Justin Muturi nĩ ndakũhoya kura yaku gĩtĩ kĩa president wa bũrũri wa Kenya na titi wa DP na nĩgetha wĩke ũguo tafadhali oya kura thank you muno thank you all the best thank you Mheshimiwa JB Muturi ria turi gwita ringi uriuka na wake ni andu ingi muno ta waithaka wa Macharia chairman wa Gema kuria Mombasa na Rose Waikundi kuria Nyeri arauga waria uhoreire nduri mundu werumira na nduri ngui wacocera tukwenda andu a muthemba ucio thank you muno na miaka mingi muno mithirudie kana uririkane ri ni watu ikaragia thi handu kuria Kiambu Road na ugatuhe uhoro na nindakura tondajiriria wira uyu tuguthi na mbere Regi muno ucio ni Mheshimiwa JB Muturi Spika wa bunge ya bururi ni aretha gĩtĩ gĩa president wa gatano wa bururi wa Kenya kiama gĩake gĩtagwo DP Democratic Party of Kenya ngeithia muthuri wetagwo Esaukio ni muno kuri othaya ucio ni jo ni mundu wa kiama kia DP chairman muno makiria chairman reke tukinye hau nigetha njore gwa githĩnji makorwo na mundu wetagwo Sami Jaya Kio ndika nĩ Jaya Kio kana nĩ Jaya Kio neguka gutwira makiria ni njĩtagwo Kamau akang'ethe kindu thoire no mehe mohoro mekĩkaga o mũthenya kũndũ